Shamora. Twende. Johnny Wawa gare. Yana sana. Okyambiriri ni ngayombire andamu unake momberawa anengituraga njaragia kairetu ngatike awa wakwa kingoki giki yakenyumire nako uneke kiorunanie airetu mokaga make tukaga otirio ngikinderia ingi matara aria tona kendana moigane kigathie inike hatoi kana niretu aria tona kendana Derito Wawa Ihora. Salimia mheshimiwa sana na mwambie pole sana. Bison Elon Muski yabigeni ngayombire andamu unake momberawa aningituraga njara yakairetu ngatike awa wakwa kingoki giki yakenyumire nako uneke kirunanie Soire tutokaga tukaga otirio ngikinderia ingi matara aria tona kendana moigane kigathie inike hatoi kana niretu aria tona kendana. Karibu sana muroreri wa Inoro TV unatuthikiria gwaku mushithiini wa Inoro FM na wa view. Sasa tumeanza maneno na Johnny Wawa gare. Kaire tukambere tona nire sukuru twatura ngatwe hamwe ira torekirie gakiona na yae ngetigo kiharo yeke muranga ngiumuthura kangi kari gakeni muno maite makoi kenda tambia taki ngiona kava kature Wokera Otameridia ndeiga ngamurodi nene sio ginyanyiri ikio nyarari itunda ria urui maite make kenda tambia taki yona kava kature Shwa Masaria Yatago Johnny Wawa gare thiini wa Inoro TV Inoro FM. Rorikana twina mbeca cia mbeca maisha thiini wa paybill number ya 525241. Kure mwena wa Inoro FM, mwena wa Facebook tuko live, kure mwena wa YouTube Inoro TV tuko live, mwena wa TikTok Mogithi.Inoro TV. Enda kuingira Mogithi Inoro FM mwena wa Facebook oro riu. Share kushare. DJ Marco George Muna sana. Kai awana ruego Kakoiria ti theronde nario ae susikoki era twaciragira wendo witu tukonete riu rimonde naguo ae susikoki Sweet Susie wona njukitera keri ae Susie koki kele tukamukamba Susie koki kele nene Vanessa sikia gitaa Shamora Kaire tu kero ni ndonete Yete gusera masako Kakijira geta Susie koki magoro makwa makiaga hinya Dware kenda kurugama Yende sana Ni uthakosio akaire tu Susie koki Ae Susie koki kele tukamukamba
Susi Koki tutoane ni Veneza Timo Kajari les mashana kuona sana wa Magui Salimia washiro hapa 44 na Ephraim Nakahogo Jerry baba nakuona sana Mark Adams Gracie Gabriels umerudi Kenya Cyrus Kachigondo ria wale monene Ae wa Susi Koki Doe rugenge oyo kwa ya Gikamba Makibinda rina thina mwingi Tando ndio Gikamba Arena thina tugikagwithania ruga Ae Susi Koki kele tukamukamba Susi Koki toto aneni Veneza Ephraim Wama inakuona sana Union Kigaide na tusera sere Ae na Susi Koki Akenyo nagia kwa na itura riao Ikaurare muthaka mutheri Makivingeri ngonitha Nange tuitua denge Susi muthaka-ini Ae Susi Koki kele tukamukamba Susi Koki toto aneni Veneza Moshero nakuona sana Moshero David Blikon Wajiko wa Sanseta Timo Kajeri George Wanditima Kangora mwikamba tiwa idero Wendo ni mwaki Awa Susi ni viti makana gasi Korokaranga muririkana Makivingo ya maguru Cherekeire kiwanja kia Bathi Masako Ae Susi Koki kele tukamukamba Susi Koki toto aneni Veneza Jora Muborodi Cowboy naona register sahi Tuandamaniza na murata wakwa Ae Simba Mondo Johnny Kioko wambendi ya Mukuyuni Makivina dhiegwa siani ya Susi Ae ngamaho erudha Mete kirato ikani na Susi Ae Susi Koki kele tukamukamba Susi Shamara Koki tuto aneni Veneza Toita Moini Salimika sana Toita Moini nakuona sana Igira kure kwa rembesha maisha dhino wa PayBill namba ya 525241 Account ni mwadekare toina robesha wekira na igana Tonde Modo itago Star Spares Nidakuwa naona modo itago MC Chapo Mwaki wa Motwagwe mwana wa Kasarani Mwana Boboy mwana wa Kasarani Asante sana Nyamba mnyamba Wewe Yeah. Na wana Rwengo. Going. Omo de pipi solo adietoro. Aga come. Come ne ubere. Mwana mare Tony wa keyboard ni Toro Kendi wa darama Anda ukalale bwana Anda ulale Joani shike kwa Wangombe wa Kakamega Bethi Wambo kwa Mama Lucy Blessed akuona sana Shiro Budhia wa Uba Mary Maria Mariamu Nesoli maidiara Donde otia gokinya Batine aku Aya Amorire dimosete Okiga nyingine pujo Nigonjo kenyine nyembo Batine aku na ikuru Daitare kama wala net Nina kinyanya makema Mora ya ndio nire pujo Yuganje telere mbathi Ire ndiaga marava Gete kirande karire Kirigania na muiritwa Yenjere tago Hadija Kwa musini Samaria Jeni wangu Akinjira wira wake Agiraga ido marava Gitwaraga Mogadishu Addis Ababa Ethiopia Gai Wewe
Nenge mwira wa Wangari Dutaga wira wa kuinya Nandirathie kuinya ndasi Matinjitĩtwo na Ikuru. Ora mwana wa Facebook live Inoro FM, wacha niingie huko kushare. Yata kinyagiru Karo station ivo Andija keruta jisi Ora yangiuga ndenyuire Ningene kia konya jisi Ndigana kuigwa ringi Bandigi kinya na Ikuru Komenda toro wa Giku. Tiari kwega. Angai. Jari muisi Osio niguo wira wake Pesa ni bandi alikuwa Daimo kigone waradi. Simon mwana michi mwana wa Facebook live ya Inoro FM na kuona sana. Joraga Duta Inoro FM Facebook. Maximila wa moyo Tamilika Njoki na kuona sana. Mwetako wa Steve Dimacho na kuona sana. Alex Wanja na kuona sana. Mwetako Firebond waka Ochi ni wawe ronenda kuna na shiro wa mami. Ochi uniambia sokia pesa siapa. Keti Maya na kuona sana. Ruth Moshero na kuona sana. Mato Prezo na kuona sana. Mode na kuona sana. More hivi Kinane muhaka waitonga na thini munyendio Tumaga mundu mugima ane mugoroki Nikima kwete ni thina keo gitakinyite Naria ngima kagoroka nindu wa matarania Nithengio kwi Ngai tondu riera ritiguragwo Koro niriguragwo thina ngituraga itonga Yetagwo John wa Wangari Turakira ngesurania thini inamanite Utiri kindu gikairio na Jehova kiombite Muthuria noya muire tuta mwaria gatua moka Mutumia rina mwanake warika na murio Anokio mwendo randiga ni tina cia kahua Makurania wendo wa Ngai ni indo cia Kaisari. Jeni wanguo. Ate umothe mwoka mwe kitahi. Wewe. Star. Bahana tia star geitheria mundu etagwo Veronica. Wewe. Kuna mundu angicererwo ni kubatithio mwendwa Wagirirwo kumenywo na kurira nderirite Gwakirwo nere otuite ya rui na ya rui Ura niri baida yayo ona hathara yayo Yambona thio kimenyaga thiyoire muniko Ona muria ni urikanwa na ni wiriagira Reda gukorwo giothe muhotani anytime from now. Igira kule kwa rembesha. Ongeza sasa Thini wa paybill number ya 525241. Account ni mureto inarobesha wekera na igana. Kabongia ndiga Eliso kaikire mwanake Ndoikio ni muthuri mukuru kuri wendo Iwe na mbona biorona na iyo wari arusi Ona mbeca cia thiroko na githanamu Wamwira I love you akarira andu atheke Ukirora saidi mira woneke nodia nongi Miki K na kuona sana. Miki unasema nikikotea kusalimia Kuya wendo enoke Sima Muthuri ucio coke gwake ngoma ikare muhote Na wesaka kiriti wethe mutu utari mwene Urihe juni njega yaku kuri noru yene Nikaba muthuri waku akuguru kwa muti Kuri mugima kionekana ni mugathi wene Mundu etagwo John kuma Kagemi, asante sana. Nginya mundu etagwo Gakumo Wanaina, asante sana. Ipo bohana atia. Ucio mundu wa Wangari Yeah. Waka waka. Rrrra. Wewe. DJ Mark Johnson munoma sana. Ole neko hiyo. Kwa hiyo heta take. Wakiwa adhitiwa. John wa Wangari. Oi gai. Feo kerai. Alright. Chris Paskenda na kuona sana. Suzy Jesters na kuona sana. Simon Diongo anaendelea kuona mbona makili mbona taka wako iwa ina. Viam Ivon Moigai. Goita. Facebook live ya Inoro FM na mwana wa Inoro TV to YouTube. TikTok mogithi.inoro TV. Kwani
Salome, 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 Hanokaiwe. Netwalirie mbere ya thuri, no kiuga ngoere Salome. Koya mbesa cia mutu gacinywa, ciana irara gikiumia miu, ciana irara gikiumia miu iwe. Okera. Salome, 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 Hanokaiwe. Arisiris panakuona sana Princess Njashiro Quincy Kambaranganya Sawade Kasaimon 680 Engineer Mwaneki Jairizi Wairija Wakeshika vio Nakuona sana Karonduta Magikani Moyunia Ongia njoi muthenya mwe Uga gana ukwe Salome Angai Mutumia mundu mugure Johi kiatuikite thakame Johi kiatuikite thakame iwe Raga konyu aje kage ate agai Kuda kedo Sha Wamboi Davis na kuona sana Salome, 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 Hanokaiwe. Ige honokanie Hey MC Kachari na kuona sana Maxiza na kuona sana Sonny Diongo na kuona sana How are you there? Ekadra ba omana Ongia njoi muthenya mwe Uga gana ukwe Salome Wanyitwa nega nditima Mutumia mundu mugure Joy kiatuikite thakame Joy kiatuikite thakame Konyu aje kiasi Salome, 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 Hanokaiwe. Ego honoka guys Salome, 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 Hanokaiwe. Ifuremu ama na kuona sana MC Shosho Baraka Dagetare kama uabara na ikina kuona sana Paul Gans and Coquin Wabura wage boy Oi Maina watu bros Gasharo wa A+ na kuona sana Meja Wakiri Machari ya Gethu Kuma Kikuyu Salimia watu wa Ndeia na Kirenyaga sana Hey Wale wa maito tiga gwitigira wa monai Au tokinyete twirerete na thina Umata thutukania ya kuria na ya ikumbi Koguo kiana maigua ciamenyire kumatha Kuri na kunyoto teirio ni ngogo yo ya igwai Ireragira ruku-ini neka ya kuigana Ingienda kuririkana thina twererirwo naguo Matuigite na ndogo ta riko ria kujigu John D Black na kuona sana Washira wage tugekora mara wa Facebook live tushare kushare Maito wairi mothire no tukuta murikoi Wengo na rigito cia rigicanĩrio thoni Akiruthi na mbura yure imurinde makinyae Bari amukayo kabine munu mutu Ethi anjenga maito athire tuikena kianoi Tugĩtigwo na baba na mwarĩ wa maitho Ũgĩtigwo gwĩtire ũngĩarutire ũkĩrikoi Baba ndatũrũmbũĩ agĩatũraga kwa ngatha Amonyenye Wamiji. Oi guys Kondoro thukoro nungaga rũrĩ Kenya-inĩ Baba kũndete igĩrĩ agambaga ta nduthi Ahĩtanirie na mũthuri ũmwe warĩ wa itũũra Mũthuri ũcio arĩ ngati thakame ĩrĩa njũru Inegene na mbĩtĩka kwarĩ gĩca
Sajamai baba kigutha muthuri ng'ombe akiurago sira wa siro baba kionjera meketanda toi ugitigoriwa-ini na mwari wa maitu Nyambuke Nyajui na kuona sana Washira Wagetuge, Yvonne Moigai, John D. Black na kuona sana Simon Kushman, Isaac Mongai na kuona sana kama Utaiga, Paul and Wamboy. Twatigirwo gicagi kia ndure kacia mungethoi uria uge wa rume wakigiriire igeca kambini ya oru wa baba yekirwo ni atumia athuri a kanitha tondu ni anyuaga kari makiakana njera baba witũ ahũrwo atwarirwo thibitarĩ atekũigua ikimango-inĩ riboti igĩũka baba ndarĩ ho ona ndarekeirwo arĩkio kĩho kĩrĩohirwo Thaa ithano na ndagĩka mĩrongo ĩtatũ na inya gũkũ nĩ kwa Inooro TV we ũratwĩrorera gwaku mũciĩ. Thank you so much watũthikĩrĩria Inooro FM na mwena wa view sasa mũndũ arĩ gũkuire no Ngai ũrĩ bata nake nĩndamenyire atĩ nyũmba itirĩ managĩra rĩrĩa baba akuire kwagĩire njege cia mũnĩko ingĩ nĩ mbũrũka njũru njũke mwaria njarie ũtonga wothe wa baba wa mbũri na ng'ombe mĩgũnda na mburoti ciendirio kĩmungunyo tũkĩrwo tũthiĩ biũ kũu tũtirĩ na wako tũkĩrwo tumire bara tũgethe maitũ igarĩtie ndagĩka 25 kũnengereria mbeca cia Rembesha Maisha ikagĩtihwe gũaga nĩ twathire okarĩma tũkagwa tũgĩethaga maitũ tondũ kuma tũtiga ndaigana narĩ kwĩhũgũra barakara manene merirwo nĩ mũtino Ngai aromboyagia wothe ũrĩa mũkayagĩra ona tũtũnete maitũ tũkĩona wĩra mũtiga mwahokoraga igima nĩ twagĩire indo maitũ arĩa ũrĩ ũmenye no tũragwenda Bakarani ile wa Washira Basana quiero tara Mesa Mbogwa ile wa Geshoke salimia mama Geshoke sana Makofi. Konyore we Jonato mwenyewe jamaa ya pale tu Moranga Batalión de Acamea, un negativo, Edivitari Kinyata, me vango ya mundo, Ekiñaga Kiña, Davangue tengo Dios, Iki, Geumbo Maidone, Geumbo Maidone, Vendo Aku. wapi kelele ya John Wawangara wewe Rwendo rwaji orirengo ronita moe ngehoranga rimwa kinjerekeire ko ngithie ngihoyaga ngore moyo Edivitari Kinyata Mevango ya mundo Ekiñaga kiña Ndavangite odio iki Geumbo maidone wendo Geumbo maidone wendo waku wewe check it tu huku ni kubaya leo watu wanawaka moto kamera person wetu Woigai mwathani Ekirwatha kameona kwaria nĩ otire Yũmwĩkĩra mbete hana tarori We
wakwa wa maisha andu mamenyage ithibitari Kenyatta ithibitari Kenyatta mibango ya mundu ekinyaga kinya ndabangite guthio hiki geumbo maithoni wendo geumbo maithoni wendo waku Tuone sana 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 Leo ni kubaya huku ni kubaya huku ni kubaya huku Mwendo alianjuririe kana netukunyuka Yona ndagitari kando athereria Salimia watu wa nyumbani Akinjira ni arutiro ni aciari ake ithibitari Kenyatta ithibitari Kenyatta mibango ya mundu ekinyaga kinya ndabangite guthio hiki geumbo maithoni wendo geumbo maithoni wendo waku Cheki watu wa kamera wetu leo ni wanoma sana Cheki tu cheki tu cheki tu cheki tu Tadia Kaigwendeto iyo niĩ nĩndamakire ngĩmũria namba cia thimũ cia aciari ake ngĩũranie heo license ya wendo ithibitari Kenyatta ithibitari Kenyatta mibango ya mundu ekinyaga kinya ndabangite guthio hiki geumbo maithoni wendo geumbo maithoni wendo waku Yatigaria ndagika 19 kunegereria mbeca cia Rembesha Maisha Angĩkorwo nĩ wenda kuongerera wongerere maita merĩ peke yake thĩinĩ wa paybill number ya 525241 wona wetu account nĩ mwandĩke rĩtwa Inoro ine mbeca wĩkĩre na igana Tadie mibango ya mundu ekinyaga kinya ndabangite guthio hiki geumbo maithoni wendo geumbo maithoni wendo waku Washira wa Spotless Kerugoya na kuona sana ine gekonyore kai Aya mundu ne gikonyore ambagio uguo nduhorere wone All right. Yeah. Ithuĩ tũtigarĩtie kũreherwo wĩita haha Gũkũ nĩ kũru Tadie Aminute sembe kana tigitire inaria inyone tigiti wa huthi anonese moina inio pamutwarira monye ndi ngoro yakwa riri muru ngoro yakwa riri muru ikwambare akagera ona mona ndivire-ine ona mona ngithie bara ngoro yakwa riri muru Kuria muthenya ukinye muthenya yugakinya ri wa mwene ni ariruo ta murimo tukui urijini erirwe hugagia mwene Saya. Nakuona sana Jamtosh nakuona sana Shege wa Mso nakuona Gadayana nakuona sana Hey Angimoigaga ni mwiru angimoigaga ni mwiru angimakaiga ri ukari ase mothe ni ndionaga imwe ndari gosha Angimanigaga itheru tondu niakigeire mbica ingamonia maku ya Kenya kamoniriria ri muru kamurani kamiri thi utanakinya hambira Kuria muthenya ukinye muthenya yugakinya ri wa mwene ni ariruo ta murimo tukui
Orijini elirwe ugagia mwene. Mary Melissa nakuona sana mama, how are you doing Mary Melissa? Nyambuke Nyajui. Chale Maishi nakuona sana. Ndoneka kwa koa, funda yake alikwenda ona mama igaini. Uria maturagoneke ni mulimo wa mundungi. Ati Joy tununue salamu. Gathe yarari. Yesemge gakinya aikine makeonera na wayangene makaigwa. Todo mwitori nyoni. Thiethire mwaniriri koya muthenya kinye. Kuria muthenya kinye, muthenya yo akinyari. Wa mwana nyare ruo ota murimo tukui. Orijini elirwe ugagia mwene. Wasana wakutuz na kuona sana Esther Moringo, MC Chapo na kuona sana, Bernard Mbito, Elita Gare na kuona sana, Gatero na kuona sana, Miki Kenya, David Olepesa, Paul kama unakuona sana, Monix Moni na kuona sana, Elita Gare. Haya, ina Johnny. Mwendo wa Maria ni kigiki wasokia. Haya. Kiu athirio kindiga itari nakio. Haya. Nikindagia nakio kiitari nakio. Na wanjerire thindiga na taruhi. Okera. Dona garuhirwa gwito Maria. Roikorokete rororete na kwanyu. Roikorokete. Ngesirie nduge nduvire njoke ngone. Dona roihoire ninge ngetigira ing'ang'i. Mwendwa ndiwe. Mwendwa ndiwe. Nonda kwiraga kaingi Maria. Iraga ria kuona riteaga ria mwene. Ninge ngakwira ni munogia ngingo. Nayo kanjira thindiga na taruhi. Tata Beretta Ambassador Isaac Gigi are Kenya, it's a village at the Russia location. Arora bisa ya kugethi Maria. Wathakarite twagwitaga Pajero. Na riu niguo hinyarite Pajero. Wana ta ng'ombe imeretie thambara. Lawrence Kongo Wedheka ni aje baba. Ibrahim Wamai na kuona Wagare wa mwalimu. Iurariro karira ke Maria. Sondora okarira mono. Mare goiteka matikere moi wa masaria. Reuni oranyenda no ninge donge nyona. Ai, okumogo. Ria. Saya. dakika kama 15 au 12 hivi nikuletee Sami Chege. Kuonekana Evelyn Kericho John Captain Oriona Ikuru
atigaria ndagika nini kunegereria mbeca cia mbeca wa maisha wa maitu angĩkorwo nĩ wenda mbeca ongerera rita rĩmwe kũrĩa kwa mbeca maisha. Paybill number nĩ 525241. Wona wetu account nĩ mwandĩke rĩtwa Inooro mbeca wĩkĩre nĩ igana. Rita rĩrĩ ongerera rita rĩmwe tu tũcagũre mũhotani rita rĩmwe tu. Hey! Hey! Saya! Mwendo wakwa we Yori yori Ningwendete na ndoigo ndi mutiguru andu othe maigwe. Ningwendete oma mwendo wakwa. Ningwendete mwendo ni ndwaru kuria gutwaranago. Ndukoime ngoro ringi citi mwendo wakwa ndugatume maithori makwa hani moime. Wene oyate witokore kerumi ati arume matiriraga ndarira nengo nyito. Hey! Nyuma kuna mwena wa TikTok live reke nyigire kure mwena wa Inooro FM Facebook live oro riu tuigire twambiriria gushare oro riu mwena wa YouTube Inooro TV. Nusio kerimo city mwendo wakwa ukwenda gwikia higa borithi ritha thita. Nimba watetevyo mwendo wakwa. Ningi ni mbono akoronda joy. Kilimo gya gwitwa city mwendo wakwa menye ni kiurugo kira kya muciarire. Iringa mondo hando horu mwendo wakwa. Below the belt Avikwe muka akayo elio na dhuvu wa jege. Snow Boys John Teles na kuona sana Dance Beauty na kuona sana mwana wa LD. Mashawa Lanet na kuona sana Gekoyo wa Moranga akuona sana. Tuna dakika 10 dakika 10. Irikanaga tukiendana mwendo wakwa gakuoga kukaihoirira kanyingi. Wanyukaga nako ngakuma thutha. Ende tiga kuo ni ndendete ni kiria kiari thiini. Haya haya Kanyite wega tugakunje mwendo wakwa no menyerere ira kaitiko ime. Niko munyaka waku mwendo wakwa. Adutiga niko yaitokaga mwendo ananikuone. Mundu wa kamera nenda gererio kamera haha bwana. Kamera Dia. Horra gefushi mundu wa kamera. Teora director Mama Gitau ndage fushi ni getha ngeithania gicagi. Anona director wakwa ndaranengera Mama Gitau uri okau gicagi no urenderia andu kiraiko. Tata Joki ni urathikana hende ria wahurire bara ex wakwa no urahenia airetu gicagi. Mama Gitau ciana ciaku Ina
nani danga semeo ya zobi Ngwina ni ele ya semeo ya kime Nikana tu dhange vyo vote na dhina Nakotina mwisumbu ama waitaku Nakolea kweva mbilo ye mokitalu Nakolea kweva mbilo ye mokitalu Maximila wa moyo atetataja Kenny Kairo Yvonne Moigai Kerori Junior Johnny Monyo nakuona sana Lucy Mudhiane Bonvesi Jiro Peter Wainaina Uyo amewe widi soka suva wakoa Neta witawe utewe bilone yakoa Ekana nochinga wakwita siya malula wasa Kana chaimbili nilimbu kila zidi chuchua Aku ito wa unyisa malozi wakoa Kana makwambe kila zibana chaki wasa Boss Marky Jones Shamara Yo akana ni makaya lamandawe ya Kutina we sumbu andundu tohe kasuba Ukiye sale na we na mundu we na mui Atena we moyo we kuna we na kilo mubuko Ngoni mwenu indabika iso jeje kime Urayo Kana teale vini mwe wa meya ya zobi Wanaina. Johnny Monyo nakuona sana Twende Mark George Wanaina ewe na waka gemi. Wanaina kakumo. Twende. Moyo wanzo vini udenga ni anango imwe Abona wandengeka undangaza ndonyo Bayondu wakete ukete umananga itema Na kwa changia mukana ngavana kwa lewe mtu Umbiki ya sala ya kumeloko ni wendesa Ni ase alevi ni mwe wa meya zobi Pero que Daniel que fue mamá que tau que yo creo que inicio se mamá que tau Mama getau. Ne haku. ya da ma comment si ani rani Daniel na morauga Kuoneka Nyukuri ya nyam mamá que tau Orio que sagi ora hada kwase ex wako na ora henia iretu que sagi emiri wa tata no masana okone kore Wewe. dancers wangu Ya elie Gifti kinyoe Ya elie Nidi kinyoe okayo ogo Asangeta Nilipage Asangeta Nilipage Yaeli Nilipage Yaeli Nilipage Asangeta Gifti kinyoe Asangeta Gifti kinyoe Ledona Grace Kanyambu. Yaeli Gifti kinyoe Yaeli Gifti kinyoe Asangeta Nilipage Asangeta Nilipage Kawa boikwero atea. Ekarajo mesimi. Wewe. Maida tu bros. Yaeli Nilipage Yaeli Nilipage Asangeta Gifti kinyoe Asangeta Gifti kinyoe Wokere Jenny M nakuona sana Keboka Wachiro Kiri ati huyo jamaa wa backup anakaa kufai Sheila Captain nakuona sana
Mundu wetagwo Shirom Strong, Chapo Chaplin, Mama yo, Mama yao. Wewe atebaka bua hana kufai. Kufai Malisi nikikulima makeike inatoka shaso. Mwadhani nikikulime manatilili kwa na machozi. Nikikumbuka vile nilikuwa nimekukipu kwangu. Nilambi kwa nyumba yangu na ukuwa wewe unatoseka. Wewe ni usilezi, wewe ni mbezilezi. Kalisi mwana muwe musita mongeti uambivia. Nimo sister Pawili Wadarwa kwa madhoreo sana wakujus Patrice Mbasa Ailis Mashana kuona sana. Maisha ukiwa kwangu ni kama ya paka wandukani. Kila siku nyama choma na kadhalika na excess. Mshae niligundua mimi joni nikienda kazi. Unaingia mtaana luti mbaya kama matatu. Kumbe wewe ni taxi, siyo pasonoka. Pale you like it, Noroti mama nimekusale. Kiruri Dagatare kama wala net nenda kuona Cowboy. Asante sana. Emodo etago star. Wewe Neria Siwairimo Kanili meba dende tuliyolala na wewe. Ulikuwa very dhina niona itifa elimeba. Sidhani kana kuna mwanaume angekufikiria. Mimi nikakulisha mpaka ukamea madiamba. Sasa uaminiki wala usemezeki. Kazi niliyofanya upate sefu umesahau. Neria Siwairimo namba yako ikarigia na data 1. Congratulations Chance Manji. Happy birthday Nimo Sis ya Pipi Solo. Happy birthday. Urafiki siku hizi unahitaji uaminifu. Na bado naona wewe ni kifagio ya sindikazu. Mwadhani niondoke sitaki ukifa nikufuate. Kujani kufunga na karatasi ya nilo nikinyata. Chunga maisha mami, adhambi kwa duniani. Usifungwa gani uchaguona na ukimwi. Dakika ya mwisho. dakika ya mwisho. Charles Kafukafu Masawa Lanet na Ikuru. Tukipena na wayoa jaribu Uaminifu. Tukipena na kamene Jaribu uaminifu. Tukipena na mudhoni Jaribu uaminifu. Usifungwa na gali Utaongwa na ukimwi. Usifungwa na gali Utaongwa na ukimwi. Ae mama Utaongwa na ukimwi. Ae mama Utaongwa na ukimwi. Bwana Nduli Kagenyi Malimani Sirimbe Waroro Masha Emodo etago Sam Shikowa Kanyama. Aya Oi guy. Aya ndio tubatie go trust na kamera guy. Leo ni moto Mumekoraka na mwaki John Wawagare. Aya Hey Osio Joy na wa kamera. Ucio ni wabatie kuyokera kamera guy. Goko gokanire mwaki. Domereta maro aku matonyai. Domereta maro aku matonyai. Kondo kurasa Wanda dharaka. Kondo kurasa Wanda dharaka. Oi wanyanya Tiketera. Oi wanyanya Tiketera. Buda wa Mae Sabrina Kagweria Peter Wagashosho. Iko na kegiria kia kinya tonyai. Iko na kegiria kia kinya tonyai. Odo wakwa ambetete. Odo wakwa ambetete. Oi wanyanya Tiketera. Oi wanyanya Tiketera.
Wanjiro Eldoret Wajiko mware wa Gashiri Madhuzak Damusinia Mwanikiwa Hana Johnson Wajiko na Samuel Janganga Steven Modo iko Hana atea Kwari umamurio ni wamithema mingi Kwari umamurio ni wamithema mingi Murio wa sukari tiwe kondovia Murio wa sukari tiwe kondovia Kwari uma pandole murio Kwari uma pandole murio Mundu ali mwende egusaga murio Mundu ali mwende egusaga murio Freddy Enyadarwa na modo tako Sakata Mso Paul Kanyadarwa All Kalao Eni unaenda kwa na modo tako Pita Shamara. Ikona kegiria kia kinya tunyai Ikona kegiria kia kinya tunyai Wokera. Mundu wakwa ambetete Mundu wakwa ambetete Oi wanyanya Diketera Oi wanyanya Diketera Yudibido Daraka tunyai Yekamenye Nekare mya mitunguru Umatwendana Dilekendo kithinagia Arutagira biashara arisia Ithe ni mongima Ithe ni mombia Ithe ni mongima Ithe ni mombia Twende. Mary Melissa na kuona sana, Washira Wagetuge na kuona sana, Urukega Bull na kuona sana, Modha Makaragani, Washira Wagetuge. Ni wale Gangara. Ni wale tu Gangara. Ni wale Gangara. Yameshungwa sana. Jero mwana Mwembu. Wewe Joy Wewe Osio Joy Kapteni wana Ikuru. Okay, umune kwena sherehe ni badidi ya bazu ukaitubone sherehe Alamunyusa okay, umune kwena sherehe ni badidi ya bazu ukaitubige sherehe Happy birthday bazu, happy birthday Happy birthday, bazu, happy birthday. Nenda kuna manazobi, ende komoka. Nenda kuna manazobi, ende komoka. Nenda tusheleke nenyu, happy birthday. Nenda tusheleke nenyu, happy birthday. Wewe Kamade wake Esikete Alamusonga wadhi, umune kwena sherehe ni badidi ya bazu, ukaitupige sherehe. Alamusonga wadhi, umune kwena sherehe ni badidi ya bazu, ukaitupige sherehe. Happy birthday bazu, happy birthday. Happy birthday bazu, happy birthday. Nenda kuna manazobi ende komoka. Nenda kuna manazobi ende komoka. Nenda tusheleke nenyu, happy birthday. Nenda tusheleke nenyu, happy birthday. Chararewa Scenic View Chararewa Scenic View hotel nenda kuna Wanamodo tako Jimmy Wanamodo tako Kahoro Emono wa Kasarani Wewe Kiakina nga yangolova Nonu ni madhinde ya kwa nayo mesinga ya uke Yuke kire chiche kumi Nida manga mena uke Nonu ni madhinde ya kwa nani Mwode nya wapati Uke tubonde makai Happy birthday bazu, happy birthday
Happy birthday Basu, happy birthday. Nenda kuna manazovi ende komoka. Nenda kuna manazovi ende komoka. Nenda tusheleke nenyu happy birthday. Nenda tusheleke nenyu happy birthday. Are other men are birthday January. Kula waya na sengenge yake. Kula ngacho Kemwaki Joka namo Boni lavas Ekwatele Emambe yayu Olondo Kase Veze imoko Wata endo Wakato Kuonekana Evelyn. Salimia John Monyo sana. Wase wa nguvu. Nangelezwe Malama Zambek Youngsters Wambo. Salimika sana Kiganjo Kabisa. Wewe, sikia gitaa. 1 2 3 kamata. Au. Gai. Noma sana. Umuthi karire. Umuthi. Umuthi ne koru. Umuthi Ndirathigina hakitwo makeup. It is the first time. Aregi muga joy thigina. Muthi Ngai wako yonanĩtie ciakwa cigaconoka. Thengi muno murori wa Inooro TV ngiaria gwerera mundu etagwo John wa Wangari oke haha nigetha ngoro ngimuragia ciuria 1 2 3 na nigetha tukeraniria nake na ni ngatho cia mwanya muno makiri ni tukwendete muno tugagutia na tucokagia ngatho we uratuthikiriria gwaku mucii kuna mwena wa Inooro FM ni tukenete muno mwena wa views sasa uratwirorera na by the way kure mwena wa Facebook tukoragwo live Inooro FM mwena wa YouTube Inooro TV mwena wa TikTok Mugithi.Inooro ikana wanyita wega ho utire hinde we okorirwo ni Mugithi Facebook twekuo YouTube twekuo twekure mwena wa TikTok ko wothe twi live na tukwerete muno tugagutia Ngai wa moya kurathima ni tukenaga muno makiria mashabiki maria muri ingi muno ndirageria muthe thimu yakwa nginya haku eke muthuri uka aya twendeirie ni riro twendeirie guya githemba kiu to hapa na pale ndorore kamera ino withie mashabiki mucii mundu renda kugeithia kuria mwena wa TikTok wetagwo atia Facebook wetagwo atia YouTube wetagwo atia no ngawaigua ndagweta namba enda sana Thank you mwiroreri na muthikiriria wa Inooro ni njitagwo John wa Wangari kuria Facebook kuria TikTok to John wa Wangari and the owner of the Youngsters Band. Etagwo Youngsters Band. Okay. TikTok no Youngsters kana no John Wangari. No John wa Wangari. Na kwanyu ni Kirinyaga? Itu ni kula Kirinyaga. Mwea. We wa Mwea. Iturarite o Kiarukungu na maito Wangari ageithike muno ekure muno wa Kiarukungu. Na muthe wakwa etwo Mzee Kabata. Asalimike sana. No acio wageithia. Geithia mashabiki makwa mothe haria makinya akina kuoneka Evelyn mekura Kiricho akina Wajigi mwe mekura mwena wa Embakasi na akina Mwangi the Baronites ngamugeithia muno kamwira muigwe mwe mucii guku na mucii utugi no tana. Yes. Thank you muno John ndu wa guka guku. Thank you. Tukwendete muno na tugagutia. Yukana he undu wariganiro ongirora kamera no mere. Gutiro ndiganiro no mashabiki makodra maririkania hena rwimbo rweru rukite na ikare metereire ndamarehera gifungo kimwe kia rwimbo rwaku kana chorus ni ngumainira
Ndukito indire chorus ya rwimbo rumwe. Ndikumena thaa ici. Oh. Ndikumena thaa ici. Tuthie TikTok. Ndikula TikTok. Okay. Metere kula YouTube. Nirokite. Thank you. Thank you. We love you so much. Thank you. Na Ngai wa moyo turi akurathimite. Twagwita rĩngĩ nĩ tũramenya no ũriũka. Muno. Asante sana. Mũndũ uga backup artist waku hana kubai. Nĩ kubai. Etagwo Thuo Mari. Thuo. Etagwo Thuo. Etagwo Thuo Mari. Thuo nĩ angĩoka hau ndagĩke Ukathuo. Ati arero hana-inĩ na kubai. Amero ũkĩreharehe lensi tuone brother yaku bai kuja baba. Anakuna hende mamwirita ahana Usain Bolt. Mana haya by the way. Kera kamera yo tugei ira ni mani mana ina. Aheni. Ni wa mbere nĩ gũcokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa Inoro TV. Thank you. Tondũ nĩ mũtũ supportaga 100%. Asante. Ũcio nĩ ũndũ ũmwe. Njoke ngeithie macambĩki othe harĩa marĩ. Ngeithie mũthuri wĩtagwo Mr. Bogua kũrĩa Thika na mama Gĩcoki. Na ngeithie aciari akwa me kũrĩa Gabati Mũrang'a. Na kuonekana Evelyn John Munywa. Eni othe mageithĩke. Asante. Thank you. Orandageithia kuonekana Evelyn. Tũramũgeithia tũrĩ othe. Mwena ũrĩkũ? Kericho. Geithĩke ona niĩ ndaigua akĩgeithio. Salimika sana, si ndio? Nĩ shabiki witũ mũno. Tukamũtambũra. Ndĩmũĩ. Thank you so much na Ngai wa moyo akũrathime. Ndĩrenda gũtua we nĩwe mũtangathi ũintroduce Bandire nĩ wamĩona ũguo? Wamĩona? Nĩngũtoria. Tareke tũtue we nĩwe mũtangathi. Ũmere rĩu tũrenda gũka na Sami Chege tũhũgũke mwena ũrĩa ũngĩ ta nĩtũgerie ũguo. Ucoke wambĩrĩrie na thank you mũno mũroreri wa Inoro TV ũratũthikĩrĩria gwaku mũciĩ thĩinĩ wa Inoro FM. Tũthiĩ kamera nĩ ĩno mũtangathi woma. Tũthiĩ. Thank you mũno mũroreri wa Inoro TV. Gũkũ nĩ kwa Inoro mũciĩ wa Tigno Tana na mũini wa mũthenya witũ ũmũthĩ nĩ we Joy. Tũthiĩ. Nĩ introduce by the way. Nĩ mũrutaga wĩra mũritũ. Tũthiĩ. 1 2 go. Introduce. Ladies and gentlemen, huko ni kwa Inoro TV. Tunakaribisha mwini wetu wa muthenya wa muthi etagwo Sami Chege. Wapi duru yake wewe? Wageria. Aya kũrathime. Mwimbi wetu Tuna Sami Chege. Leta Twende. Nimenya tekũrĩhe no nĩ ũndũ waku tuwe bibi. Namenya ndatũraga werũ-inĩ kũndũ kwarĩ riũa inene. Ici nĩ kĩndũ niĩ itarĩ no na ndĩramenire twamenyana. Kweri mũndũ no akũrĩra riko ti niĩ nĩ ndemethio ithire. Sami Chege. Mama. Finally. Yeah. Atũire ngomaga Ngai nĩ mbendiru ndiramĩonaga. Ciana ciakwa cigĩthiĩ cukuru cingeithagia morning daddy. Na imagine tigano Joy wa Inoro tũcemanirie. Akĩndeithia gũkiria ngita ndetĩtie makĩnjojira ndani. Kamanda wa Kioi. Salimika sana baba, we love you. Kango ya mborire mirango kena na kena ngurasiria Joy. Kango ya mborire mirango na seria siari maturathime. Watu wanasema finally. Sami Chege. Ne kuimbĩrwo mũhũro niwe ugaga mbundu-ire ngwendaga rũgama twarie. Na twagaithania Ngai gwathani gũkumbũrĩra ndĩmĩra kwenda. Na twagaithania Ngai gwathani gũkumbũrĩra.
Sami Chege, tumekukosa wewe, umepotea wewe. Finally. Kana kane kanyumba gaka gira thini joe witu tugetigire masimurata na kuma muthe ore tago nyina wacege masimurata na kuma hai Sawa Sami Chege, twende baba. Avena dakika vote. Ekeneri. tena lile tuwe bini toge dama tena mana to esukuru tukihita tele toga atorania na togo toga dani tu amwe ekana ko hezi go isi mwendo atikirire sisi umete ngoro ukekara kuidi gakinyo seti lioga seti wagirire amakiria gai weja we Hoyo wito ne la vale kwele kurege aga irima ale mwego kaga na me ike uko na le mweno kure tende eraga asio mole mato kora atoya mwe ko hebiria na we o emberie ona manene kore ikere me mweno ko no tore to aragia ekana ko haji bai si mweno ikere le si subete egora uke kora kwidi gatinyo seti lioga seti wagerere makiria Etagwa Sami Chege. mama Ati kwani Samia kona feelings aje? mama Finally maina two bros. Simon Idionga. Hey. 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 Eh? Yabaki tukosita tingoma ngai na mombali nangai pantalombo kapa mama utalana kusukisa kolabera bewangatu nikwela yanga ina sheri ukalidi tamba Shamara. hebanga ya ayebi kongo ya pangate ayonga ya o ayebi kongo ya pangate ai Yende sana. Sade kuite wakajuma ni hali na udura tumbura ngoro yako Tandu jigu wakakwa mwaya kukiuna Kwa mokiri korire tene niene goaria Kwa mokiri korire tene niene goaria Ito inene sokyo kwao Onarora sioni kuenda Nakana hakadite maitunde gokuwa Ine sokyo kwao Onarora sioni kuenda Nakana hakadite maitunde gokuwa Mama Etagwa Sami Chege, finally amekuja. Gracie Gabriels na kuona sana mwa Facebook live Inoro FM. Bill Hanyox na kuona sana Njoki. Kuoneka Evelyn. Moksa wake nanyo. Ni a shock yo kwao. Quinta Ngoge na kuona sana Samuel Moshiri. Rudu Moshero na kuona sana Tushe. Tuonyeshe mapenzi kwa Sami Chege, amerudi. Share kushare. Shamara. Tuonyeshe mapenzi kwa Sami Chege. Share kushare. Tuonyeshe mapenzi kwa Sami Chege. Kushare.
mama mande kogumaya eni gote ngali mama wasabi chege moto sana kombe kuja mama le to de kombe kuja heli kumatore andini mama adie Sami chale yes ndiye umetoka wapi unapotea potea aje wewe nina to anda kwa wanyandira tudie baba kamwana wa jeni ela zikeno we ela ziwe igwe moja igwe Koro mirira iwaje wakini doje kuani nana kwa igu akangeta diona irikana nenda tuani dia enda nego atatiye gendo demo eto ngeli kumenyera enda yo kando nego angetoma tunyara mama ati Joy ni bully mimi si bully Queen Tagoge nakuona sana. Jenny kama mimi nakuona sana. Mary Fabs nakuona sana. Sakata Mso. John D Black nakuona sana. Sabida Mehari nakuona sana. Lucy Wangoi nakuona sana. Oh, kera. uwe mwani elire wandiko na noka oigu agangeta ndiona we. Ile wadie tamare ni ndimakara. Ando hakuinga gera na kukuri. Irikana nena to andirie. Wenda nego to tuira kendo kemo. Eto ngeli akumenyera enda yo. Kando nego angetomba tunyara na. Mama. Pipi solo. Awa. Little here. Johnny Monyua. Sami Joroge nakuona sana. Tamaiki nakuona sana. Mary Melissa. Ako sawa. Mary Melissa. Ati Chege alikuwa Canada. Chege, dance Chege. Dance. Chege. Chege amerudi. Kama sana.
Wewe Alice wewe. Ndura nani ni kirano katia pe yedali o ya mondo ya gapini namba yake anakadia mbele ya mondo hingura kayedali bindi kondi yo yetu nangoro yake ondo ni da kwani na kenya na tokere bindi namba ya ngara ya kudieko ya kwa samie kwa hingura gori ni nenda mama Shege amerudi. Tushare kushare. Amerudi na uba. Keto yumena ni ona donge gona kamali dali he tukana ide kadia kalerungu ongege matoko yana katunda naga kali dali he kurege kano tuse ikuare ondoni na kwani na kenya na tokere tia etini na maya ngara ya kurie goya koye samie koi gorage onire ni nenda mama Tago. Eni. Ronewa Alice. Aya. Sure. Grace mwana wa Kiambu. Wana tia Grace mwana wa Kiambu. Keto getora ni ane wanga meri tu dali ye meriken okejari amaitu okori ni ane ino kama miana na gyadadi wake onete mwali gosoka go ide ondoni na kwani na kenya na tokere ebini na baya ngora ya kudie goya ko asamie ko ingora gyo hai Ada ya karantina gethuke. Ndege thudo kagarege thutha wa guthinekania. Na tukweyokereria rege Mungu mbele siku zote. Asante Joy na Inoro TV. Thank you. Jackie Jassas. Asante sana. Kabu! Kimu Peter. Nimesalimika sana Kim. Peter Kemondo. Odie shege. Aduri manake mana ne honge mono ne ko nyige sione kete ina no bani Magai. mana ne to kwani adera goro na ne go tora di no ide na mago na ne go tora di no ide na mago Bana ogatunywa magego. Ukaragia Kideria waku muthuri. Cowboy. hede one nyaro kogo tadie tariyo chabo devi tuanje te te to kone moka na mane mati hane te te me ka to pakya yana na mo je si re ka to re mo pakya yana na mo je si re ka to re mo okay ke to me mo iki to ka hanyo ke dia da ne te ro ma boy ko idio dai te iro me tende jogi roi sero ta ma kiu ga mo do ni e ra ka to re mo ma ngi ra mo do ni e ra ka to re mo ate mone wajani mage bang di college ake yo school fizi hare tiru e mo kara te hire ka ke mo menya le ye kiu ga ne da mo bai ra ka to ne mo le ye kiu ga ne da mo bai ra ka to ne mo kana Katana. Tago Savichege. Amerudi kama hajaenda. Noma sana. Share kushare. Tuonyeshe mapenzi kwa Samia. Samishaba. Wale mwana wa Inoro FM, kuna mwana wa Facebook Live. Mwana wa YouTube, Inoro TV. Andaya ke age se tiara ini age nama ko age di rondua dia kan ya tua naga tuena atu ini ajora age ate tai no ate
ndiraga niwe mwendo wakwa gitagiriro rikia guthoma tuthie tugake mucii witũ cio makwĩrire nĩ mũhĩnju menya nĩwe ndarathimĩirwo. Ati Grace Gabriel tunasema Sami niwe ndarathimĩirwo, tatigana na mwana witũ we Grace. Masharia James na kuona sana, John D Black na kuona sana, ni mama ndio yukire gwitũ choraraka ikendie mwanange soka mande soka ndoriria magwa witũ kana mũthenya ũcio nĩakonete nĩ inya kũigua ndiagũire ndĩramwatindĩte na gathiaka tondũ waikaraga umoja mũthenya ũcio mwatire nĩ mũndũ ĩndĩ tũthiĩ tũgake mũciĩ witũ cio makwĩrire nĩ mũhĩnju ĩmamenye nĩwe ndarathimĩirwo. Jenny Kimani na kuona sana. Ati umesema aje Jen? Akĩigirwo igũrũ na mbeca ũkĩhumbwo mĩago na mĩago mĩingĩ ũkĩriganĩrwo gathiaka thigari ĩrĩa gũthaga nekora nĩ tũthiĩ tũgake mũciĩ witũ cio makwĩrire nĩ mũhĩnju ĩmamenye nĩwe ndarathimĩirwo. MC Shosho wa Baraka na kuona sana. Ati Wilson warathimĩirwo niĩ we tawe thambe ũkome athi ũngĩkora ndagakwongererwo ngĩ athi ũngĩkora ndagakwongererwo ngĩ ngithaya mabande kũgumaya ngithaya mabande kũgumaya Benny Young na kuona sana, Jackie Muhambo, Aaron Geshoke na kuona sana, Eunice Kamau Wokerai Moraya Wamso neotonihaga na noyotũrĩhaga neotonihaga na noyotũrĩhaga ona kabuda nĩtũiguithanĩirie ona kabuda nĩtũiguithanĩirie ĩtĩkie maitho na kabere. Tudhi. Sami Chege amerudi kwa industry na ubad na ubaya tena sana. Show some love to share kushare. Wokerai nangogeire na mĩtĩrĩa tuĩte ndingĩtuĩka Jesũ naingĩenda tamakuire nĩ tondũ wa kĩrĩndĩ nomenye kumago nĩ gũcoka ano nĩ koru nĩ kendagia mũtwe agwĩthurĩra ndĩrĩgorwe gũkũhoero karĩmie gũkumia niĩ ndingĩhoera ex wakwa ona kũngĩthiĩ atĩa. Wokerai dancers wetu wa nguvu sana, Thunder Family, twende Kikuikia sukari wakwa wanirebo 7.5 ukihiũhia mũtwe na ciũria rĩu ĩbote kuona nĩ kabothiĩte amenye kumago nĩ gũcokagwo anwa nĩ koru nĩ kenagia mũtwe wa mami agwĩthurĩra ndĩrĩgorwe gũkũhoero karĩmie gũkumia. Maureen Patrick na kuona sana, Peter Gatho Jogona Nyambuke Nyachui MC Shosho wa Baraka, Abraham Joroge Kamau, Moses Kamau, Miriam Mumwangi, Yabra Karanja Dako mumanao atekire saina sapagito ate Dako mumanao mumanao watidako mukoragia nao watidako mugwekaga na njoeke Dako mumanao atekire saina sapagito Yuia mũtwe na ciũria rĩu ĩbote nguona nĩ kabothiĩte na tondũ kumagwo nĩ gũcokagwo andũ nĩ koru nĩ kendagia mũtwe wa mami ndagwĩthurĩra ndĩrĩgorwe gũkũhoero karĩmie gũkumia.
tu tondu ni tuite na ngwakeire na mitiria we tuite igituika Jesu na ithienda ciakuire ni tondu wa kirindi na menye kumago ni gucokago andu ni koru ndikendagia mutwe wa mami ya gwithurira ndigone ukoera kaithie gukumire mama Leta Pipi, solo, tobia. Igua gita. Roheanero rutavera. Tony pianist. Odelira ne wanyananda. Yangema nyadire teanda. Yanyoka ko estavito. Ngemwera to siandiro ane tondi ngombe. Etombi ko Mama. Ogeje kaoru. Kenny Padarama. Ai. Ase hajirira ne wanyananda. Modani kimenya ni edire teanda. Ke hanyoka ko joevito. Ke mwera to siandiro ane tondi ngombe. Etombi ne gorero ibigilani. Mama. Noma Dunya. sana. Ati huyo msichana na dansa hapa akona mtu. Dengora na bena monyanyi. Nakai ona tauro. Akinya na korire ndeko. Mondoli na geriro ne mwana kiongi. Ona na vege hana ko bibitali. Aiguaga de amodani. Ugaikara ni anosia mwamenya tene mwandu hira kana. Amamina mane mwandu hira tasla. Franco mpenda peace na kuona sana Wangobe wa Kakamega Karo Konji na kuona sana David Ole Mapesa. David Choroge na kuona sana Kendi Kairo. Wairi Monimo. Umwambie nampenda sana sawa. Mbatu ko maiti mali ali tango tomana gira mwenwa. Tanto ni muna maro ando metandire na jita masakyo magu. Mataro maingi jako eta matuke makude kana bamba. Tani nyayang ngego dindakyo makwamba ogelie kwayo. Itego kanda yutuitage kwirati kega sitio ke moruma. Tane goheire tono ne woka wendo viturire ndautiria. Ingerira siro na maina tokotore atotometa jeto dadi. Kwenda ngoma gira gedori yaku are ndugu wangane ndaga ine kija. Mama. Okay, hiyo ni surprise. Hiyo nayo siku iona ikikuja. Ate. Kalio kimena makoe matira makwira kakero ne oiko. Kolio na ngone momora gasiangora banda gagutua kiato. Makinya Keina ngare wene igari uhana matirio cia kondipoto. Esego kando igithitage kwirati kega sitio kimuruma. None ngoheire tondo ne woka wendo viturire ndautiria. Imerira siro na mainda tokotore atotombete teto mami. Kwenda ngoma gira githori giaku aria ndegu agadendege-ini kija. Kwa nini unaiba? Kaka akanikega wewe. Wacha, wewe unaiba ngoma yangu wewe. Hapana. Unaina mweneha. Wacha wewe. Hiyo ni copyright. Kalio kimena makoge matira makwira kero ne oiba. Kolio na ngone momora gasiangora banda gagutua kiato. Agikone makinya maitioke mainyanda sire mwena kuna. Ketangore mwene igale uhana matirio de mipoto.
gicego kia ngai githaita gikwira ti kega cikio kimuruma na niguoheire tondu ndihoka wendo witũ ndirĩ na ũtiria ikĩrira cirũ na maina twakwa tũrĩa tũtũmĩte njĩtwo dadi kwenda ngomagĩra gĩthũri gĩaku harĩa ndaiguaga ndĩ ndege-inĩ kinya Gai! Hiyo ni copyright, hiyo ni copyright. Shamana. Lero kagoja goda. Tadia, tadia. Ruta konyo kwenda ko karute. Konyo kwenda ko karute. Omode kalere. Ati hiyo ngoma ni ya nani? Ni yangu. Anaiba. Mutumia kwa nyina wesa tiga kwa mbeli gocoke kwanyu ikara thitarĩrĩ rĩoroyo mũirĩtu ũyũ ratũmacoke kwanyu mũirĩtu ũyũ ratũmacoke kwanyu kĩangũhĩra niĩ ndimũĩ ona ndirĩ na mwana rĩngĩ Mani. Okera. niĩ ndimũĩ niĩ mũirĩtu ũyũ tũcemanĩrie thĩka na thakathi cia gatanga njetereire matatũ cia gatanga anjĩraga na nyonete handũ kĩangũhĩra niĩ ndimũĩ ona ndirĩ na mwana rĩngĩ niĩ ndimũĩ ona ndirĩ na mwana rĩngĩ Leteta. Asaya mugithi Mũirĩtu ũyũ tũcemanĩrie Kendi Kandarama. njetereire matatũ cia gatanga anjĩraga na nyonete handũ kĩrabu-inĩ andũ ndainaga ndaci ndĩndamũcokeria ndirĩ na mwana ndĩndamũcokeria ndirĩ na mwana ngangwĩra ndĩndimũĩ ona ndirĩ na mwana rĩngĩ ndĩndimũĩ ona ndirĩ haiyo Huko ni kwa Inoro TV. Wana wa kura Inoro FM, good morning. Wana wa view sasa. Hey! mwana wakwa thiwa wĩna maithori wanangĩthiĩ nũguo cibanũkũ athiĩ gwetha heno tarĩ gĩthia ndĩkũre mweni gũkwĩra umia thiĩ andũ nona ndĩno ngũgerengera kana ndĩithe ndige maitho kĩrĩra kana ndĩithe ndige maitho kĩrĩra moma Kenya Muthiru dakiro kara ene moga kanyi wa via haramu na ureko hipia yo agora kuho kagira siegani anava ya makwanga ya ke vaiwe otole aveka gerero ne tuturu otole aveka gerero ne tuturu baba kuja Shamara. Ema kamo diyo ne kiro kara ele moge kanyi wa biya haramu na ureko hipia yo agora kuonge kagira siengani anava ya makwanga yake maiwe otole aveka gerero ne tuturu otole aveka gerero ne tuturu baba Huko mothe ni kwa hiyo pia.
baba kaida gwithire pai tondwa mwaka no nginya ngathingitha ai thiru ndekiro korokoro inde mugete jiwa bia cia haramu na uriko ikie wangorangu ugekagira ciengari wangorangu ugekagira ciengari olalo okera nimesikia mwanao ni kunoma tena sana Sige karango ndaitoni ngemakamona shamara keoria ngaraine kaego kongo sikaranga gona ndirende angasia mbido amira sirunda Papa moji harite kahe kameka ikomi Eboka mwero ne magamba ni gemo ikimo da kamane ge tumera kyaro me amira siruna Yeniba Shatando kirira ni wanga doni baba ne teri ando jani me Edato Endangeria ngoa karonga muso jona gisoka kinjera ni kore metanga sirode amina sirunda atumia ni mithemba ĩtatũ wa macaria wĩnakũ ona ndiũĩ ate ngiriganĩrwo nĩ ciugandĩrĩ tonde baba moji arinde kahe kamĩaka ikũmi noma Imuka mwero ni magamba na dige moi kimotha kama ni ritumira ngerobe amina sirunda uthia wa uba mama shiro wa mami Islands kamasha abetherio sakata msa Grace Kawamboi emwana wa Vendegwa na tondo kirira ni wangathoni baba na jerire ando jani mithemba ĩtatũ Endangeria ngoa karonga muso jona gisoka kinjira ni kore metaga sirunda amina sirunda Nindakona Soni emwana wa Kasarani asante sana mundu etagwo Joseph ewa inaina wa Gakuma emwana wa Kage Mithiongo Road Star Spares geithia mundu etagwo Vero Shiro wa mami kohana atia haya twende Poli wa Jericho hanatea mrembo haya Kim Reis mwana wa Mweki Festri thegio mano haya 1 2 3 kamana Yes. moto kama pasi Sami otoire ku the first question ino urekai ati mashabiki turehere Sami Shege ati runia turehere tariria mashabiki maku kamera ni wenu Ndio yo. Ona Sami Shege. Arigora rige Dikuga guo. No ndugo kubatie. Kora rige Asa kwaga kora rige. Ndukae kuiwe nawe turakumisite muno Sami and welcome back. Thank you muno. Na nitukwendete muno Ndakena muno nani. na tugagutia. Thank you so much. Kariki kwa maithori kariki oi Ndikurigwo ria nguga. Ndire na undu munene ingigana naguo no ni ndakena. Ni undu wa gukinya hari. Ndire ciragio guo. Ye ndiroe ndithirite. ndugithira Kende mwire uhoro wa mandu. Ndugithira Sami you cannot hauwezi Ndina sister yakwa wi haria undehire. Ngi murata wake. Cio nĩ moiga na bari yako. Ndũgũthira na ndũgathira. Njokeri nyoksi wa katangatho muno. Na Joy wa Masaria. Tondũ rĩrĩa ũraiguire guo nĩ ũretekire. Tondũ njũĩ nĩ kũigua ũraiguire ile handũ ngũhũrĩire thimũ ngũhoe mũgithi matikauge Sami mararirie na Joy. Nĩma? So no andũ a Ngai marutĩte wĩra ũcio na andũ a Ngai mũndũ ũĩ no anyitĩrĩre kĩheo niĩ ndehoera haha
mbere ya TV ya bũrũri. Ndĩronire andũ a Billionaires Club na njĩtĩkĩrio tu tondũ nĩ manyita ũhoro ũcio rĩ manyandĩkĩire makanjũria kũrĩa ndũraga. rĩu tondũ nĩ makuona wĩ haha Mũndũ wĩtũ no anyitĩrĩre kĩheo ndakanareke gĩthiĩ ũguo nĩguo na njoke njuge ũndũ ũngĩ wa mũico tũkũnyitĩra tu. twĩna Mark George Mũndũ ũyũ nĩ anyitaga njata ya mũndũ ũguo kuma ũmũthĩ nĩ arekie. thank you Kuma ũmũthĩ ũrĩa ũnyitĩte njata ya mũndũ ũrĩa ũngĩ arekie. tũtingĩtĩkĩra ũguo Ĩĩ reke Ngai arute wĩra wake na nĩ ũkwambara rĩngĩ githĩ tiguo nĩ ruo Joy ĩĩ rwatũma njarie ũguo na nĩ ndakena Joy ndigũcokerie ngatho na kũrĩ andũ angĩ tu reke ndĩmacokerie ngatho erĩ kana ĩ sawa sawa mũndũ wothe ũyũ anaturia iru akahoera kana akanyarĩkĩra inbox akanjĩra Sami nĩ ũrĩthiĩ haraihu. Thank you so much. Kandere harĩa thutha na we ũrĩ ũmwe YouTube ndanona ũnyandĩkĩire inyuĩ nĩ inyuĩ ndĩrainĩire tiga nĩ mahoya mandũ arĩa manyendete na thaa ciaku baba nĩrarĩwa kũninwo ndaciarwo nĩ maitũ akĩndwara kanitha-inĩ hĩndĩrwo moko njeherania na ũgwati tiga nĩ mahoya mandũ arĩa manyendete na thaa ciaku baba nĩrarĩwa kũninwo. Ndĩinire rwĩmbo rũu nĩruo rũrĩa ndĩte Joy no nĩ njũĩ ndigũthira ndũgũthira Ngai ndangĩtĩkĩra ũninwo. Macambĩki nĩ makwendete mũno Sami, macambĩki nĩmo maragwĩtirie gũkũ kwa Inooro TV na Inooro FM na nĩ makwendete mũno ona ũngĩrora kũrĩa mwena wa YouTube ya Inooro TV, Facebook ya Inooro FM na mwena wa TikTok mugithi.inooro TV nĩ makwendete na magweterera nginya thaa ici thaa mũgwanja ĩtigarĩtie ndagĩka 4 githĩ tiguo Mark George niguo ta mwĩre kaũndũ kamwe na niĩ Samire nĩ ngoragwo ndĩ shabiki waku namba mũno moja mũno kuma mũthenya wa mbere no ririkane 2017 yes kuma waruta rwĩmbo rwaku rwa mbere watoni tutikamenyerane mwena wa Lotus wĩyũmĩrĩrie mũndũ twĩ hamwe nawe na nginya kwĩ mũndũ uga haha Grace Kawambui auga wĩ sawa mũno nginya Soni mwena wa Kasarani wanasema mazee uko juu sana. Thank you so much. Mbio jamaa sipotee tena kuje tena na tena na tena nginya mũndũ wĩtagwo Star yakugeithia mũno mina veru. Thank you so much. Yes. Thank you. Yes. Sami ndĩrenda ũrore kamera ĩno ĩna ndeno warĩrie macambĩki maku ũmere ũrĩa ũkwenda kũmera rĩu wĩna kahinda gaka nacoke ũmagwetere social media handles ciaku ũmere kũrĩa mangĩkuona. Kamera nĩ weno ndũgetigĩre kamera nĩ weno mwĩroreri wa Inooro TV na mũthikĩrĩria wa Inooro FM na shabiki wothe wa Sami Chege Karatina Finest andũ manjũĩ na rwĩmbo rũu rwĩtagwo nĩ acokio kwao na ingĩ ciĩna hau thutha wa toni tutikamenyerane. Ndikwenda kwaria maingĩ tondũ maingĩ nĩ thumu na ngionete wega thutha ũyũ andũ a Ngai. Niĩ mĩaka ta 3 mĩthiru gũtirĩ mũndũ ũĩ marĩa hĩtũkĩire nĩ andũ anini na matingĩkĩreri ona ndĩte ruo rũritũ mũno ingĩkũhe karũgano koru Joy. Niĩ nĩ ngomete mũtaro thutha ũyũ Kenyatta Road na harĩa andũ mangĩheana ũira ũcio niĩ nĩ njũĩ no matianandĩkithia. Keni wĩ mũira ũguo nĩma ngwendaga ũguo tu na ingĩ nĩ arĩa twĩtaga arata. Nĩ ruo mũno kuona Joy wĩ mũrata wakwa no ndingĩenda ũcaini harĩa ndĩ nyoneke nĩ mũthuri ũrĩa ũtakuonaga we tondũ tũgayanĩtio mũndũ macambĩki make. Nĩ ruo thĩinĩ wa YouTube njĩtagwo Sami Chege SAMMY Chege, TikTok nĩ Sami Chege Music oyo, Facebook nĩ SAMMIE Chege. Mũndũ ũngĩenda kũnyona no nyone hau ũnjarĩrie hau twarie. Mũndũ ũngĩenda kũheka wĩra Joy wĩna kĩrabu kana wĩna connection handũ ingĩ inaga nyonage ngiri ciakwa 3 ikanahũrĩre Joy ndĩmũhoe 200 tiguo kana ngehithaga tondũ ndirĩ no ngene mũno. Joy ndigana gũkũ nĩ mũhetĩkagĩria kũheana namba ya thimũ. Tũmĩandĩke kũrĩa mwena wa Facebook tũkũmĩandĩka harĩa ũguo harĩa kĩanda mũndũ ũgwĩtwo director witũ nĩ akũmĩrora nĩ kwandĩkwo harĩa kĩanda oro rĩu
Na rwimbo rũu chorus iyo yaku amina atĩ iyo chorus ya rwimbo rwa thutha. Tigane mahoya mandore manyendete na thaa ciaku baba ndirarĩ wa kũninwo. Tigane mahoya mandore manyendete na thaa ciaku baba ndirarĩ wa kũninwo. Mama tigane mahoya mandore manyendete na thaa ciaku baba ndirarĩ wa kũninwo. Ndaciarwo nĩ maitũ ngĩndwara kanitha-inĩ igĩrĩrwo moko njeheranio na ũgwati. Tigane mahoya mandore manyendete na thaa ciaku baba ndirarĩ wa kũninwo. Arahũra rĩu, arahũra hanini Joy, arahũra hanini tu, tũthiĩ Tony. Santa ndaciarwo nĩ maitũ ngĩndwara kanitha-inĩ igĩrĩrwo moko njeheranio na ũgwati. Tigane mahoya ma maitũ na mũhunjia ingĩanathira ingĩnorĩra waganu-inĩ. Tigane mahoya mandũ arĩa manyendete na thaa ciaku baba ndirarĩ wa kũninwo. Tigane mahoya mandũ arĩa manyendete mama baba ndirarĩ wa kũninwo. Ũcio Tony wa Gĩnana Thimbaranga ngĩmenya wega na ũru ngĩcemania na andũ moĩ waganu mũingĩ. Tigane mataro ma Joy na mũhunjia ingĩanathira ingĩnorĩra waganu-inĩ. Tigane mahoya mandũ arĩa manyendete na thaa ciaku baba ndirarĩ wa kũninwo. Tigane mahoya mandũ arĩa manyendete na thaa ciaku baba ndirarĩ wa kũninwo. Thank you so much mũndũ gwĩtwo Sami Chege na namba yaku nĩngamĩandĩka rũciũ kũrĩa mwena wa Facebook. Nĩtwakena mũno wa gũtũcerera. Ngai wa muoyo kũrathima na nĩũgũthiĩ kũnene na njata yaku nĩ kwambara tondũ Ngai nĩakwendete na macambĩki nĩmakwendete na me very ready gũkũnyitĩrĩra na gũtirĩ hĩndĩ ona ituona rĩmwe rĩa andũ marĩgakorwo rĩgĩkũnyita. Thiĩ na wega no tũgeithĩrie andũ akwanyu nĩtũkwendete mũno makĩria tiguo. Thengiũ mũno mũroreri. Nĩndariganĩrwo kaũndũ kamwe geithĩria team Sakata Mso na mũndũ wĩtagwo Kuoneka Every arũgamĩrĩre andũ acio angĩ othe nĩmanyitĩrĩirio handũ. Thengiũ mũno. Thengiũ mũno mwĩroreri wa Inooro TV. Mũndũ gwĩtwo DJ Mark George ndiũka na hena ũndũ wa mũico kuga. Kwĩ andũ mamũgeithie mũno mũndũ wĩtagwo nginya Maina Tubros na mũndũ wĩtagwo First Officer Muraya. Nĩ kũhinga tũrakĩhinga koguo nginya mũthenya wa rũciũ rũcinĩ mũthikĩrĩria wa Inooro FM na mwĩroreri wa Inooro TV. Nĩndakena mũno ũrĩa watũnyitĩrĩra kuma thaa inya cia na nuthu kuma thaa inya na nuthu hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Tũgacemania rũciũ thaa inya cia rũcinĩ tabarĩra ĩrĩa mwendete mũno ya Mwĩgarĩko Live. Twĩna Njũgũna wa Wairimu. Niĩ njĩtagwo DJ Mark George Msapere. Nani mwingine wewe? Thank you. Na tũtanarĩkia tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ. Happy birthday to you. Happy birthday to you. No. Happy birthday dear Pipi Solo. Happy birthday to you. Happy birthday Pipi Solo. Happy birthday Pipi Solo. Happy birthday dear Pipi Solo. Happy birthday to you. Happy birthday Pipi Solo. Happy birthday Pipi Solo. Ekiora kienda kudugana kama sabiki mugamba wironiwe. You think we didn't know? We didn't know. We didn't know. Haya ndagika ĩmwe tu. O wetu no tũgwĩtĩkĩria. Kadagika kamwe. Utigeje koguo. Thank you so much. In fact you are dikumenyaga. Sister yaku atindagĩtĩra tũkwe. Mũthĩ gũkũ kwĩna roho wa kũrĩra. Thank you. I never knew it's my birthday today, 25th. Horia kamera kwa. Kuinire ugo the so kwambia kuga miaka 18. Hello the man we just happy birthday. Thank you so much. Ndemwendete. And thank you muno ni gutinu Inooro TV. Thank you. Thank you.
mwena uria wa drama tuma na Ken Kadarama, mwena uyu tuma na mundu gwitwo Tony Pianist, na tuma na Thunder family. Nyodo wa matha yitagwo Joy wa Macharia muthenya wa Monday tucemani nawe thiini wa Inoro FM turi na Jomo Wanyathira kuma thaa 10 cia hwaine nginyagia thaa 1 cia hwaine. Ningwendete muno na ngagutia uyu amwe ora kurathima na ugie na good night, happy weekend. We love you till next Friday. Hey DJ Mark George. Nani mwingine wewe? Noma Nani mwingine? sana. Ai, nani mwingine bwana? Munoma sana. Si ni mimi. Si ni wewe tu. Alafu Hakuna mwingine. ni wewe tu. Na nani mwingine?